Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi kaunti-ini ya Kajiado na haha ndi Kiserian guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria marigu tugukorwo tukirika thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi yegemainie na iremithia iria ikoretwo iri kuo hari ukinyaniria wa tabarira cia uthii wa na mbere kuri muingi matura-ini gukorwo nginyitanira na amwe a atongoria oro undu umwe na aikari a guku na ni megututariria hihi ri niki gikimareciriria kingikorwo kiri kimwe gia gitumi kia iria istumaga hihi tabarira cia uthii wa na mbere ciage gukinyira muingi ngunyite ogeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi ucokio twire hihi ri kuringana nawe niki gikoretwo kiri muhinga munene hari ukinyaniria wa tabarira cia uthii wa na mbere matura-ini. Uthii wa na mbere thiini wa matura-ini ni ukoretwo ina thina muno tondu wa mbere aria makoragwo kuo wananchi matikoragwo makimenya uria mbeca iheanitwo na uria maundu marekwo na macio ni maundu maria magirirwo gukinyanirio ni atongoria ao na undu uria ukoretwo ina thina muno ni ati ona ungumania ni urehete thina muno tondu hindi ria mbeca cia muingi cioimira andu aria maikaraga metha-ini iyo ya kurora uria uthii wa na mbere uguthi na mbere hatiri undu ungi makoragwo magiciria uria mekuhota gutwarithia uthii wa na mbere thina wao ukoragwo ati nie ngugaya ki na ngwika atia riu ona warora wira uria ukurutwo ugakorwo ti wira uria wagiriire tariu ungirora Kiserian ino tauni ino na thiini wa Kajiado ino niyo tauni iria imwe iria nguru muno thiini wa Kajiado hindi municipality yokite na mbeca na ikoiga ni gwikira rami guku na gukianjio kurutwo wira ucio ona ni njuge nie ndakire board-ini iyo to nie ni ngoretwo ndi thiini wa board ya municipality no ndacokirio na ngirisaini thiini wa board iyo ya municipality tondu wa kuona maundu matirathi uria magiriire tondu hindi ria andu maheo wira mbeca iria ciaheanwo gwathie gukarutwo kawira condi ukarigwo mbeca ciathira na ciathira atia riu koguo ri ni gukwendwo riria thirikari iraruta mbeca either national kana county government wira ucio ukarehwo kwi muingi na warehwo kwi muingi ti ukarehwo ati kwi muingi king'ang'a-ini ni ukarehwo kuri andu aria me hau thiini wa area iyo ni undu wa uthii wa na mbere uria urenda gwikwo andu makamenyithio na makerwo riu haha ni turenda guthondeka bara mungienda tuthondeke bara atia haha ni turenda guthondeka tauni ino ni yanyu ugetwo andu aria ene guku Githiria ene mena mburoti ici magagitwo na magakiheana uhoro wao hari handu hihi hagakinya tabarira cia uthii wa na mbere ituike cia gukinyanira ringi hihi angikorwo ciabangirwo mwaka uyu cikarikirira within the time iria iheanitwo ni ndrona no cikinyirire no ni tukwenda utongoria mwega utongoria uria uguhota gucikinyaniria kuringana na uria maundu magiriire tondu okorwo ni mbeca cia kiuma cia thirikari ni ciagirirwo cigoka na cigakora andu aria mekuhota kuruta wira kiria ngiuga ni igakinyanira tondu anake aitu ni marawaria na makoiga there's the agency ati mbia nyingi ni kura irora korwo ni irarehwo guku maendereo-ini ni ingirahota kuruta wira o anake acio no megutoka moe wira ucio na ngwiciria mehokeko na macoke marute wira uria kwagiriire tondu kiria kirate mbeca nyingi cia thirikari ti gutuika gutire mbeca ni ungumania niguo muingi muno thiini wa thirikari maritwa njitagwo Michael Ngure gukorwo ati atongoria turathura matirahota kurumirira kana gukinyira tondu aingi marakorwo siasa-ini muno akorwo magika siasa na mbere makorwo matereigiririku kana andu maramenya uhoro wa utongoria na wathani thina witu muno ni utongoria twinaguo tondu andu aria mathuragwo matigirikiire mathiaga kuhangira maundu mao ti maundu ma mwananchi wa kawaida. Gucokia mwaro mwena wa studio na handu-ini ha Inooro TV kuma